Muriaga. Shalom. Nataka kwa mwa mwangali. Nitoke kanalika. Aniko nyingine. Amesukuru. Nataka waone. Sasa kwa nini wao watumia? Wewe ya au kwa kata sau. Kioko. Kia sasa ni yako. There are types of wives likely to prevent men from getting eternal life. Nekole bila baya tumia. Ukikana nyenao ndio kala kwa. Point leo. Ndio kwa da kutumia lega. Baba mlitaka. Proverbs 18:22. Ila tunapobodo wege na mtumia. Nani tanake? Kana kitu. Proverbs 18:22. Mundu wita na mutumia. Nani tanake? No, First Peter chapter 3:7. Nikitoka tano. Tukiwa tayari. Dikano jalan ke horan ke dalam mana dikematike. Oh. First Peter chapter 3:7. Tukiwa tukana lagi na hoge. Lagi go kaiga King James, New King James. Kaiga tukana lagi na according to knowledge. According to knowledge. No maka okoro ina we bijumu no. Nega ta hata okoro ina mtumia. Wena benefit ni kama no ogo na mtumia. Anu ile baba gadia. No no kwa badina. Oge toka na namu. Na badina maki. No matume ukaka moyo. Na tabala moyo. Ona no hai. Kohara. Ko kate. Kohara ona na pesa ni. Na to boniti. Ona no weite. Para moyo. Ona no weite. Na to boniti. No, goke. Live with them according to knowledge. You can have a moment of how you will take such a no more understand you have no with a hand. No, headache. Not to the kind of hard. Can I say that? I think no, I have women. Ruaben, niate, ohara ewe. Sources of reference. Ruaben indicates about present realities. Present realities here. The more of Amara Yuberia. More of Amara Yuberia. Motarai Pokame, not in Bethel. Bethel. Kulia dunia mara okete. Matirai kuna oke. Kafere. Tukambo yobu. Neko mwani di horo amutu di omwe. Horo ye. Momo. Baik kalau pun ibu beri dia. Oke muan dia. Waktu pun itu waktu hari ini kan kalau Lanjut dia lah. Dia kan Demo. Ini tak beres. Demo tempo. Ini kita bobo. Tempo. Era tu kan jadi ni. Aku cerita lagi. Kali orang ni. Communication yo goli. Atena kukinya kuta bagana. Naru ni dia ke ko yora ni. E kura lama ta goma. Ando take. Kai ase. Ati dia shonga ko. No ba ti ta tura. Ne ko do amda ba shi yo. Do ko no ba ko ko na ta ni ni. Yo la ba ka ni na. Mo gua ka ha ku. Ni ati de ko mo ko ti yo sio. Kono na mtu yote ndio kwa bona hapa. Mtu kia kuna ne? Na mwili kwa kalamu. Na katibu ndio ila hivyo. Wanapiga ndio kwa ndio yake ndio kutoacha na kutangaza broti.
Every. So send me to be on my way. And the Queen of the Gayara who came there. The Malay blog gave what I was Slay. Slay. I shall not come back to me. If you get to Akamon, no, no, I like your dad. Now there's so much of a mechanic, come on. Not too much like the Queen of gold diggers. Gold diggers. The Motumia. The Kaya Patanaki. Let have to be that. I will be there. I tell the eye. After you here, I wrote it. Congo, the present realities. You know, put out to be a man of Kate. I'm in the baby. Now, I know what. I don't know what to tell you. Can I work it? Or I can order. And I'm going to make it. It has been my Kagina Mana. That is the Koro. Material not to be out. I don't know if I look at the convention or wisdom. Remember, we Canadian. You are it. And I will come here, hang on, but I said Canadian. I don't say Canadian today. Come to come. After you come, you can't go home. You can get in a hole. Yamura Yamau. I thought I go around. I will be like someone. Yaki go around. No, I didn't come over the king. Marabo. On our Biblia. Why did you have Biblia? Did you put it or Mutumia, Urago, Mutumia, Yodaka? No, dedicated about discretion. Discretion. The Catholic, the Corinth. Mutumia was young. I don't know the common discretion. Proverbs 11, verse 22. That's how much we Proverbs 11, verse 22. During that. I'm going to go ahead. 11:22. Yeah. Rega atiriri. Isu egiala hafu. Mhm. Geinyo ya ngurwe. Netaguo muka muthaka atari utari gerere. Yes. Mukamudaka. Ugerere. Utari gerere. Utari kugerere. Mutumia tolaka no abakuja na dina. Oda ni mudaka. No, dari nake kumeta kugerere. Juga atiriri. Ya hari kutukate jombo waitire. Mutugateri waitire. Sorry. Mutugateri waitire. Kose waitire. Ali na mutumia ya leta goboma. Mutumia munene. Na frustrate. Yara geja kuona kuona kazi munyarira. Na mutumia so dakara mwisho. Ya ndi yake ita. Nali mutugateri. Na sisi kipasta. Ana dunia ngo kori. No maparo mamwe. Tuwa deja. Na lia itire. Ndio wako frustration mutumia wake. Mutumia wake ndio bila mtaka. Bila wako wale wako yeye. Mutumia wake ana mai. Mutumia wake hapo hapo kwenda na muduri ndio wata bagia nyumba. Na maote. Na tongo wiki ni hapo ndana kake huru. Muduri sio dakika mwisho. Ani wasa chacha hapo. Hadi yake. Muduri yake muduri ndio wale na mutumia mtaka muno. Mutaka. Para nesse né, tá bom. Mutumia wale hapo rai wewe. Bravo. Mutumia sasa ni mtaka. Nikamoe kupitia hapo kwa koro moja stagete kule ndio mtaka. Kultura yao. Adu ni maavengete. Mudhuru sote dawa kwa kushare sero. Mani. Nyama ngete tire yona kwa ile mutumia wakati wewe. No mwetania na mudhuru. No ni mahono kai. Adu age domoi. Mati hati ya kama ngate yeko. Leo ule. Mudhuru sote yake yakara muno. Ona mutumia wake hana ndogo na kama radeka. Na pasta. Na pasta. Wale tena akajitonia tu akiaka hapo. Mudhuru sote yake yakara stroke. Mwana mwaluku. Akagolo na kamba ni gadi bwena. Wakako tira mtawira. Ona kudena madina majimuno. Ndio wao sio hiyo. Ndio wao somara ilitari. Na ndio somara wale. Ndio wao bitenesiri. Nimona nataka kana moyo. Matidoona. Poko boda kwa tele. You have to be careful. You have to understand where your wife is well. Nataka ndio wapi Biblia. Ndio iwekete atumia. Mali hao. Tanme hai kutumia.
wetagwo Jezebel. Jezebel ke maandiko moigaga atĩrĩrĩ nĩarutithirie mũthuriwe Ahabu wĩra mũũru katibu atĩ Ahabu no arĩ mwega maũndũ marĩa ekĩthirio nĩ Jezebel ekũndrive nĩ Jezebel nĩarutire mawĩra moru kĩ nginya ũhoro ũcio ũgĩkatĩ ũkĩandĩkwo na Ahabu ndakorirwo athiĩte wega ithe witũ nĩarakarĩtio nĩwe mũno no ti tondũ wa ũru wake nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ na to ũguo wiki ona mũthuri warĩ mwega mũhoreri wetagwo Adamu rĩ nyumo ĩrĩkĩtirwo mũgũnda wa thĩ arutĩrwo nĩrwo na rũhiũ ndũkarĩmwo ũyũ arutĩrwo nĩrwo mũgũnda wa Edeni na rũhiũ rwa njora rũrakana kĩ mwaki no mahĩtia matiarĩ mao marĩ mao Ngatho ĩno thaka. ona mũthuri ũyũ gwĩtwo Samsoni rĩ ona arĩ njamba ya hinya rĩ mũtikuona agĩkũrwo maitho atĩ na agĩkua gĩkũrũ mũno no wĩra ũcio wothe warutithirio nĩ mũtumia wetagwo Delila. Kamũtũrano na Biblia nĩ ĩrathiĩ ũhoro wa atumia ũgwati ũngĩkorwo ũikaranĩtie nake maica maku mathũke nginya ũhoro mũno gĩtũmi na mbere nĩ atĩ ĩmwe ya lesson ĩno ti kũhũra atumia na nĩ ndamũthaitha mũno please tondũ lesson ĩno nĩ kwenda mũno mũkarutane especially pastor Bobby Njoroge no ahote gũtarĩria wega mũno hĩndĩ ya convention no arabie mũno ũhoro ũcio no ndĩkae kwanyu tarĩ kũhũra tũrahũra kĩ atumia purpose ya lesson ĩno ti kũhũra kĩ atumia nĩ ya gũgũteithia we to understand your wife. Ũndũ ũngĩ namba igĩrĩ nĩ atĩ warĩkia to understand your wife you can also help your wife no ũmũteithie kana ĩtiguo harĩ maũndũ ũngĩmũteithia ararĩ na kĩũndũ kĩritũ mũno rĩ kĩũndũ kĩu gĩake atĩ atigane nakĩo na ũndũ wa gatatũ rĩ ũngĩremwo nĩ kũmũ-understand rĩ na ũremwo nĩ kũmũteithia rĩ you can just organize yourself. Akorwo nĩ mũtumia ũtendete kũruga rĩ ndũtonye riko kana ĩtiguo wega nĩ atĩa nĩ ũikare ta Islam gũcoka kwĩrĩ ng'aragu hau ũikarĩte ta mũrũgĩte magũrũ hau ũngĩremwo na mĩthi ya kũruga rĩ tonya kũndũ kũrĩkũ wambũria kwĩrugĩra na ndũkamakĩone arĩa marĩ gwĩtaga gĩcũke mwĩruge nĩgetha ũtũre muoyo koguo rĩ ũndũ wa mbere lesson ĩno it is to help you know your wife. Ũndũ wa kerĩ to help you assist your wife and three to help you organize yourself. Tarĩ kwa mũhiano for example atumia aingĩ nĩ magĩaga na kĩndũ na to atumia ona athuri ona anake na ciana nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo post traumatic disorder. Rĩngĩ tarĩ mũtumia wakwa nĩarĩgĩte gũkuĩrwo nĩ baba wao na mweri ũgĩthira mami wao agĩkatĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩamũafectire mũno na kuma hau akĩambia ndakambĩrĩria gũcenjia no ngonaga nĩ ararakara nakĩ na ihenya mũno na kaingĩ rĩ nĩ araikara handũ athikĩire ona na stress mũno ona araigua tũgĩthaka akaigua kĩũndũ kĩũru mũno na rĩngĩ ona nĩekũrakara mũno na rĩngĩ ona ndamwĩra kaũndũ rĩ akanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ tũranjĩra maũndũ ma tondũ baba na mami nĩ marekire atĩ nĩwona na tũtimarainie ĩyo tũtikwaragia ũhoro wakĩ wako ĩyo ĩtagwo post traumatic disorder. Mũndũ ũcio rĩngĩ nĩathire kana mũtumia ũcio na kũrĩa mbere-inĩ nĩanyitirwo kana makĩingatwo kana akĩiganirwo ũru mũno. Kĩndũ kĩu gĩtagwo post traumatic disorder rĩ gĩtithiraga na ihenya no gĩikare na mĩaka ĩtatũ mĩaka ĩtano na ona no akwĩre na kĩo egwaku rĩ nĩonaga mũtumia ũrakuhĩmba kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Ona atumia nĩ manyitagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo postpartum disorder. Postpartum disorder nĩ arĩkia kũheo mwana akagĩa na kĩũndũ kĩngĩ kĩho kĩũru kĩa mũthemba ona rĩngĩ no arĩge kũgithia mwana ũrĩkũ onage rĩu ningĩ nĩ aranegena mũno ona rĩngĩ ciana iria nene ũkonaga nĩ mateng'eranĩtie nginya mũgũnda nginya barabara ũkamwona mateng'eranĩtie na kũu ti ũru wake na rĩngĩ tiguanĩka atĩ aragwana
mathina macio nĩ makoragwo na kĩ na atumia nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ you have to understand your wife rĩngĩ nĩ atumia nĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo periods na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo periods icio nĩ irehaga complication nyingĩ mũno nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo hormonal imbalances ũkonaga mũtumia ũcio rĩu ningĩ nĩ moody hena kĩndũ gĩtagwo mood swings ndaratheka ndarenda kwaria na mũndũ ũramwarĩria akirĩte na nĩarona ta ũramwĩtĩria mũno ũkĩmwarĩria mathĩna macio nĩ makoragwo na atumia. So you have to understand your wife, you have to assist your wife, and you can organize yourself. Maũndũ mothe mangĩrema ũtuĩke nginya mahoya nĩ marema ũtuĩke nginya kwamwarĩria nĩ kwarema nĩũramũgereire counsel wa kũmũtara nĩũramũgereire nginya pastor nĩmũrathiĩte nginya mahoya-inĩ ma thikũ mũgwanja maũndũ macio mothe marema. Just organize yourself. Wĩbange ũrĩa gũikarania nake no ndũkamũte. It's a mistake. Types of wives. Types of different wives. Rĩu haha he mĩthemba ya atumia arĩa aritũ mũno na mũtumia wa mbere mũno mũritũ no nĩ tũmwendete mũno na society nĩ mũgathagĩrĩria mũno watu erĩ society mwendete mũno no mũndũ ũrĩa ũnyarirĩkaga mũno nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ etagwo workaholic wife. Workaholic nĩ mũndũ ũrĩagwo nĩ hamwe yake mũciĩ wake ũkoragwo wĩ mwega mũno ũgũkora nginya kũu nĩ ũndũ wa kĩo gĩake kwĩna nginya tairũ kwĩna mbũri kwĩna ngũkũ kwĩna mũciĩ mwega andũ acio othe na guo mahumbagwo wega mũno tondũ mũtumia ũcio nĩ mũndũ wĩkĩo no athuri ao matikoragwo mena afya njega manyita ona matiroraga na nĩ maroraga cukari high blood pressure hypertension maroraga nginya diabetes. Why? Nĩkĩ na nĩ maikaraga very bitter nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ atĩgathĩrĩrio nĩ community ĩkĩmwenda tondũ nĩ nyamũ ya wĩra na achievements iria ci mũciĩ ũcio ciumanĩte nake no kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthuri rĩ aigua mũkamũgathĩrĩria rĩ aigua ũhoro ũguo nĩkĩ tondũ mũtumia ũyũ ũndũ wa mbere ndakoragwo na time ya mũthuriwe time factor hatikoragwo thĩinĩ wake atĩ maikare thĩ na mũthuriwe mathakange gũthaka icakana rĩbetarĩ nĩ mwĩrĩ mathakangaga mũthenya gũthakanga mũthenya kĩũtukũ Genesis 26:8 tũtigũthoma no icakana rĩbeka na marĩ akũrũ ona marĩ na ciana nene no nĩ mathakaga no mũtumia ũyũ nyamũ ya wĩra rĩ ndangĩonete iguĩrĩku rĩu ningĩ ma mũciĩ rĩ athiĩ mũgũnda rĩ ona rangi ndangĩũka atwaragĩrwo iroko oima kũrĩa gwĩtagwo hwaĩ-inĩ kiumĩra rĩ agatonya ningĩ riko kũu riko rĩ ayumanaga mũgwanja cio kana inyanya hĩndĩ ĩyo we wĩra no ngai ndagũthekerera kũrĩa gakarathuri ndaikarĩirwo no kũgarũra kareka atĩ ũkaigua mbere cieka atĩ nĩ ciatheka tondũ ithaa rĩrĩa ũkwendete ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo intimacy hatirĩ mũtumia ũcio gũka mũrakaru tondũ wa kũrĩa ũgakũrekeria atĩ anogete na ũngĩmũthakathaki rĩ ũkũringana kĩ rĩu athuri ona nĩmekwenda marorwo haha mũno tondũ haha ũguo ũngĩkwo mũthuri atuga haha nĩ harĩa ndagũkona kĩ na kĩgokora tondũ atire gũthakia mũndũ mũnogu atire gũthakia mũndũ mũraka mũthuri ũcio nĩ tondũ ndahotaga kũruta wĩra na cikwĩnji ya mũtumia ũcio mũthuri ũcio nĩ arumagwo mũno ĩragwo rĩu eta kĩgũta gĩkĩ rĩ rĩu agĩcikari rĩu nĩ ũkĩnangũrĩra ũguo ũkarigwo ũyũ wakacinani hauna mbele hawana nyuma mũndũ ũtarĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra kana mathĩna macio ti mũmena thuri mũtumia na andũ aingĩ etagwo rĩrĩ the contentious wife kiugo gĩa contentious kĩbibiainĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Proverbs 9:13 nĩarĩtie ũhoro wa mũtumia wa mbĩrĩrĩka
Bereka. Na Biblia ikita uzira kidogo Genesis. Na ikita mwikaji wa mtumia mwitago rebellious. Na ikita wa mtumia mwitago nagging wife. Nagging. Na ni wakati mono. Toro na modo gweto mwadi kwa mkure leta kwa mono. Sawa. Etu wa ngeke atere. Ata kama kara kwa ngeke tanyoba. Ukira ukira na mtumia wake. Akebe ndio wa na ni alinde gende. Actually mtumia zote ngeka 24/7. 24/7. Na mata toro. Mambo dai. No hay por que llegue. No tu con ali ala hisore. No ala kate. No ala ne. Tati da geria. Lekin no ba ko daga da muloni. Aro mama na kidi no akamu ora coffee. Tu ba mo za coffee. Wewe na bro haja te. Oro ni mu. Yo ko mo ya stupid. No do ala ke daga da muno. No ni do amura be boke. No ro de ke. Ni mo. Kita dah jadi orang umum orang kaya ni lagi. Nak kau orang ni gede. No, ini mana ni amu tahu dek. No mana ni aku tahu dek. Naik komisi apa? No, ini mana ni? Aku hanya tu kita buat switch off, automatic switch off. Di luar. Ada yang ni kita mau lori. Kau akan orang driver kita ni. Driver. Berulah hal. Kalau ni soal aku boleh kita tu boleh. Aku dah nak tempat apa tu? Bukan aku bukan kata tu, dia ni orang bukan. Nah, mungkin dia siori. Ada dia mana yang tidur di tanah. Dia kena ini. Dia buat tiga ni. Ada dia mana? Anak ni kena tahu. Nanti mata makan apa? Atau dulu dia dulu lagi buat. Dia buat tiga orang ni. Masih. Niki. Tunatumia nini? Wewe ndio tunamaanisha kadiria. Mani. Ule kwa boga tura katire. Maki hora kanike. Maki hora kanike. No, que tu tate dogo so kadiria na ke. Takura boko daga ndio tukosio. Na moroka korele ndio mzanya. Na moroka uko kimba dogo tate. Evident. Ko goli. Mutime ndio kwa ndio jelas. No hakuna examu. Na habai daga hati dia kau sultan mana nak mereka? Orang Mesir apa? Mereka kalau mereka mau, orang kalau aku, itu aja orang kata orang tidak bermaksud tu dia dia pun kalau saya nak ikut kau. Orang aku. Untuk dia nak berjatuh. Kita kau dia qualified wife. Unqualified. This is very old. Another internet. More cool, more soft hearted, more humble, more very loyal. But she is unqualified to be a wife. She is unqualified to be a man. Do you have a this year? Do you have a do you have a Buduria Mueva? On a quality, do a quality of Buduria, Yamohara. Dari kuwa litenda kwa hapo wake. In fact, wana kagena kagona ngozagira cia cia. Mara magu ko mtutumia. Ule kwa sababu kwa cia cia kumuzate. Ndugu mutigira ng'ombe, please. Ndugu mutigira ngoko. Ndugu hata ko mutigira umwe okere. Ndugu mutigira still anything. Tondu ndani ni qualification cia kama umali. Na mario. Ndema tunakaranja muno. Rotini. Mana barang ada rumah ke? Bukan juga nuaki. Tunggu dulu soal nuaki. Number four. The untamable wife. The untamable wife. You know when you can roll out to Ganaka. Untamable. Look at a common. Udah dikiri itu bagus, enggak tahu dia. Jokai. Udah ngomong kerana kerja, udah betul dia jokai kerja kati. Soalnya lagi itu kila, kamu orang ni.
No job ya play that. Demo to. You put it over there. Okay, we have to get for example. For example, na di ko joga shara ko siyo yari. Mo guyo yari ne ki pa. Na no na ni ni kala ko ni ate. Eh. O ko mo ra ko ko aja. Era ko ya tu de shara ko ni do ra ko tika. Ani hala ba. O kana ka shara ya kana na na musul. Musul. Ona ni ko ba ko kana ha. Mo ro ka na mo me. Musul. O ko ba. How will you feel? Na ndio ya bodo rwabu de boriko. Ogera mtu dio sio na msiba ngani gani. Ilikuwa ndio sana na mtu dio na mzee. Toto sio bangi ya bila ida. Right? Mtu dio sio yake tikira boko. She is a tema. Ndio kwa gigwa. Ona kugurate. Ona kugurate na niene dosito. Nima tosi ya yao. Tusara ya msho dikoja. Because she is untamable. Ito na mtemu. Look at it a little. Prayers, fasting, counseling, mama de batoshi. No aga kira mali. No do moda mali. Eti ko re ko ta. Mere moda ni hai koro cha. Ona kita mo kala mai na modro me. Ona maheba de iria. De ka ne ba ke wo. Let's talk about the indecisive wife. Decisive, indecisive. Ni mo do tari bato ba. Mo do tari ke? Ko ti ko ko. To do dia kura sia na. Ni dianga. Ko do ta ko da na ka te. Ano iga. Oh, para ko ti ei. No amo ya ne ke, what's wrong? Ah, pero ni tana ke sira duke. Ni ma ti ma ko. Ko do to ri de. Ma ti ni ma. Ma ke se ne ke. Eu muito bem, senhor. Não está algo on anything. Não há como guides. Eu quero que traga o lugar que é. Para poder the sheep wife. Sheep wife. Sheep leke. Ni hado. Jika mana ada hikoi dia, dia kali dia. Eu tidur. Sheep wife. Benar dia ni. Ini mana kita kau jaga? Jaga. Jaga tu yang mau jaga. Orang hebat tu, orang dia tak dia. Kue orang dia. Tiga macam tu dia sheep wife, na goat wife. That is not very simple language. Kamu tiga orang dia gulai. Number 6. Number 6, the obsessive wife. Obsessive wife. Jadi aku ada tiga anak organ. 100%. No ada problem. Ni ada fear. Ni ada insecurity. Ni aku akan tahu betul tidak. Kalau dia aku keluar dari, hati aku tidak bodoh me. Kamu tu ni ada? Amaro. Aku tidak ada hati. Ni aku akan tahu betul tidak. Kau boleh aku keluar di mana? No aku tidak tahu. Kita tu tidak. Orang orang tahu dia. No aku dia, especially mulut muliti. Yo kau dah ada tidak. Syubwa. Nah, itu nanti lagi. Orang orang tahu di mana? No mak ayah dah pernah. Bukan dia. Namun dia nak. Orang itu tu berat dia. No aku hanya aja dah kau. How do you call dia? Mau sih lagi dah okey. Bagi tahu ni. Mau kau ni ha? Mau kau ni juga kan apa bodoh? Mana juga? Maki aja. Mumana u. Kau nyoba karena mumai dua ni. Silo nunggu sila dia bercakap. Kau dua hari dua lagi ni lah. Bukan nama. Dari sambil, sisa sambil. Kagu ini. Aku dalam makro kata possessive wife. Mereka ada tambahin roti. Nasi. Nanti aku lagi kita nyari. Weh, mana aku orang nak kita bawa bodoh. Aku nak apa ya aku nak ni. Nak apa aku nak apa aku nak ni tiga. Aku nak beli ni kuis.
wife, the mother of the top of the Italian and the young woman, but we will call it. Not that I want to know. You got a hand. You put up with it again. Mas muito bem achado da app. Essa o stubborn vai. Stubborn. Não é tão muito bom como rabi. Ora ainda não rabi. Se a boca me. Prefiro a cara. Nada que nem quando a mão o camehora, na tua jangudia. Onde é que era a boca que o carro lá da diga de casa. O carro era que o carro era cate. Quella che abbiamo da poi. Ono ora cosa che vuoi. Ono ma vuoi. Kana vuoi che a te. Ono vuoi meglio. Da che vuoi. Non molto per stavo. Molto amo da bosso, non mi arriva nemmeno. Mi cara voi buraca. Tutto il molto per stavo. Ono che vuoi la nella coppa che cava con amico. Ah, con robo. Andavo con la gara di coppa che. Ono che vuoi la che io. Io con robo. Andavo qua karena aku lihat diri, begitu kawin, terus nama kami itu kata gue itu kata dia gitu. Nah ini betul juga benar bagi nanti, gue tahu the big child wife, big child wife. Tapi aku tuh suka masuk ni. Mati. Yo kuga troy ga pio. Mati. Boleh hal. Lagi pada troy. Mereka tahu apa? Lebih bicara. Wife. Ibu tu dia mana mana. Sebagai dori jaket itu. Mana aku kurang punya? Nak punya. Mau tu makan mana ni makan ni. Siapa sampai ni nanti. Aku tu sampai nanti. Jangan nak kami tu dia ke? No ada problem with ability. Tomikala akhirnya infantile thinking. Infantile thinking. Ni mushiria wa mwana. Kana juvenile thinking. Juvenile thinking. Ni mushiria wa mwana. Hata kata mwana. Hata kata mwana. Hata ndio tuma urumaina. Aduma kama kwa yake ile hata kusika baada ya mori. Ni marake. Marani ni baradi ne. Ndio yake kau tu kaya kau tu kau make. Kau tu kau bani. Kisha tako mwana mwana ne. Bigi chali. Na niko hiyo ya kama mkate atumia mtaka. Which is not true, but there are some who are just like that. Niko tena ndio ndio mno. Sisi ni jambo na 5 minutes more. Now to do the married single wife. The married single wife. No happy. That's not your marriage now. Let's try to get it about it in the real. No, we can have it. I can't go to see. See. And then put that in. And you have a button when you take a card. No, I said it at the other. Can I go to the other and no. Kaya kau dia, nak kaya cara kau dia. Okey, macam kira bahasa. Hau, okey bahasa hau. Yang kau kaya nak kau. Ini di kubra kita mau tu mati. Nah, no ada tu itu aja. Mari nasi. She is married but single. Ay kaya aktivitas. Orang apa sih nak berani di kubra kita siap? Dia apa sih siap? Siap. Lu kamu ya. Aku dah kasih dia siap aku. Di hal. Dia tinggal nak. Nani. Tu siapa nak ikut dengan mati dalam motor. Dia orang nak siapa siapa ni. No ikut dengan mati. Motor itu kan mati. Sudah mau fatal. Itu apa fatal? Aku baru ini tadi. Nak pergi ke dalam cara kerja. Dia tak mau mati. Fatal luar biasa. Ni hal itu dia benar kalau kita when the spicy wife. When the spicy wife. Butibio sadake ni nyari tiaru. Tugafi. Ona kama modrobe abirije na morombe. Aka kwa tata hika. Kuna no wadia yeka. Weka. Todo na ke. Burigi na tena. Ona kama ngaka kwa koro yako umu. Abirije na. Ona sena siya ke. Ni mahita na yamu. Kwa koro yake. Ona rubera masera ko. Ko kana rubera ko. Orang jadi dah bawa, ni tu dia.
mutumia wake wetagwo the arbitrary mutigacoka please nani muturacoka kumaharibu okay the arbitrary behaving wife mutumia wake ukoragwo waima wĩra thinacara wakinya mũciĩ agĩtamba na ihenya na kagaga guo na mwana agathondeka wega ũkamberia karigĩ nĩkũmũrathi na nĩ thinacara mwĩkamberia waku nĩ kameria na nĩ thinacara kĩ akorwo ndigĩte gũthiĩ gĩtara ngona mami na nĩ thinacara kĩ mwĩna tigiti gĩtirĩ na tigiti thiana wĩtĩkie Wena nyuma mala, wena nyuma mala bidi. Kati nyuma mala bidi. Kubera te mauduma na bada kati. Waki meri yogo, na tina sara. Dia tike kena ekate. Wa ndi longo mwa biali. Ala gaja gogo furo yo ina bidi. Kake dikura. Noni no makati kati. Ane tina sa. Abi tell wife. Okora la buja kumeli. Na mutirali kile. Okora la sene sekunda la sadiye dukuru. Na mutirali maũndũ make nĩ arbitrary matirĩ mũbango matirĩ kwamba gũgĩciria nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩoka mũtware kake na mũtumia ũcio ũngĩ nake etagwo the community serving wife na nĩ ĩngĩ mũno mũciĩ community serving wife mũtumia waku nĩ waku no ngoro yake nĩ wa community she is married to the community nĩyo ĩtũmaga aragĩa karĩtoro Porque eu não parece errado. Mas quando não vai de cuidar, eu vou tirar uma parece mais. Quando vamos ver dia terei de cuidar, ele vamos tomar uma guerra terei. Até que vai cuidar muito ele. Cuidar ele nada mais que cate. Tinha uma barra. Muito bem, ela vai ganhar essa control. Vamos tomar guerra vai para o dia. Atu mori ale nare meka tuna mate. Bali. Ugo mau bere semati konyana. Ana turako. Nani mahaya go bayo. Masa ketari. Kana turasa. To dwele muone. Wa kana ye ho ile. Na kiwali no abiyo. Neza ikombio ugo. Era baka na ile weka buti. Asa kare sene nda kake. Kaka kumuna hii. Ugo dia boti. Tulikane. We. Aikana nani? Ona leo kwale ala kwale kama agiria ndio mama ndio kutukana ukapata tukana nini prostitute behaving wife na kekera katamwa ndio mtumia wake mamudu wekani yake ambe mbele wewe kagira side skirt ina side view side skirt na kwa tight fitting na kile hali mali hadi bala tibo mena teoria hebu tubia kweli mtubia kweli eti sigwani mbasia hadi makala na kwa shamba ona kwa jaro lebe makali ana jota kile akitia tofauti legele kaile kanini karari kiyo wale kana miaka 3 karari wake kubati na watu kwa ndio mko makabugi ule utashika yake ndio na hapo kitaika ni kuna ndio kana songa nikimkana wao wote ndio kiko kwa kwa hiyo na kitu naona kihata na nafsi kwa hapo hapo ndio kwa lakini na bora please kata mashingo hiki the child immigrant wife. Mutumia ũcio rĩ, wenda ciraga na mũthuri maũndũ ma mũciĩ. Wenda ciraga na kĩ? Kabineti yake nĩ yakĩ? Nĩ ya ciana. Maũndũ mothe ma mũciĩ, including maũndũ marĩa major ma family, no makate ciana ciao na matitagwo wĩko. Na nĩ akoragwo amerite atĩrĩrĩ, na ndeto icio ndikwenda mũmenyithie kĩ? Ũguo. Ũrĩkoraga maũndũ nĩmegiĩ atĩa? Na ciana nyingĩ nĩ ciguaga manyina ũrĩkoragwo wĩrũndĩre mũno thĩinĩ wa mũciĩ. Maũndũ marĩkagwo ũgakora no kũrekwo, nĩ kũrakwo, maũndũ nĩ kũrakirwo hana, tiho wendaga, maũndũ nĩ marekirwo, no we ndũrarĩ included.
Bapak berusia. Nanti hari itu dia nak tahu kita go. Sebagai kias, aku nak tahu ibu dia nak kata orang itu, yang mesti. Mau bertanya dong mereka, kan mereka nak tahu dong berusia. Orang sebagai kias, nak kau nak kita mereka go, mau berusia mana? Kamu iso, ni jadi kena pastari ni mai, pastari ni mai. Lepas tu dia, kita boleh terbahas sama no, okey lagi. Anda bahaya apa pasal tu ni kemudian? Cikgu, orang siapa ini? Ni ke? No mau lepas ni, mutu juga dia kerja. Dok, mutu dia susah dia pasta Korea. Pasti dia ada pasta. No kena kena udah jadi pasta. No ni atrere. Dari kaya musuh apa atrere. Nggak jauh dari pasta. No mutu dia mau lepas sudah perwakil ni. Mungkin ada. Mau musuh dia the sex 13 wife. Sex 13 wife. Oke berapa orang masih doa kurang. Naga me buaya. Adi buaya. Oke berapa orang masih doa soka wasa aja ke. Mau doa sana masih yang. They are there. Maybe because of sexual disorder. Maybe because of training, background training. Because sex is dirty. Regular mzima hinana haba ya ikisi wani modu. Apinya mna doa shobele ko. Tuko kada wake ya juga. Lesson ya kwa ni marwa types of wives right here to prevent men from getting internalized. Now you part 1. Moga jifikia hivi. I'll go through with part 2. And it is more exciting, more informative, more educative than this one. God bless you. Dari fikir awak